wakwa Sunday class 4 ndari na warĩ girlfriend getagwo Jecinta nginya nĩ ũkaririkana gokite nginya gwitũ sleepover atĩ magaikaethetie mabua wati tũrathiĩ kecera mabu witũ ayũkaga kĩrara gwitũ na mami ndamenyire by the way tondũ twakomaga na maid atĩ as in ngoja kabotige ũyũ rĩ tũthiĩ kahora okay breathe in breathe out tani twambie rĩ nĩ ũndeire wande wanjĩra in 3 2 1 wande wanjĩra nĩ mwakomaga na maid na warĩ 4 no reke wambia kwaga na rĩ I can explain okay tuigagĩrĩra gĩtanda kĩmwe na maid yes ti twakomaga na maid tuigagĩrĩra gĩtanda kĩmwe na maid mwakoma ũrĩrĩ ũmwe nake asa tuigagĩrĩra aka nĩ hegega we kũigĩrĩra aka nĩ hegega we kĩritũhire tuigagĩrĩra twakomanagia asa reke tuigĩrĩre gĩtanda kĩmwe na maid tuigagĩrĩra gĩtanda kĩmwe na maid no rĩu maid ũcio rĩ harĩ friendly mũno nĩ akuona karĩ kamari alafu nĩ karĩ na mũndũ kũu tũikaraga bro rĩu nĩ ndagatheragĩria randa ũtukũ kora wanyita ũkĩra rĩu wethi gakĩra mũkũrũ nĩ akomathi gĩgagĩthiĩ rĩu rĩ niĩ na niĩ rĩ no na ngĩrehe no makagatherie randa reke ngwĩre 4 class 4 ndiona nĩ guy ndakicire mũndũ ũrĩa mbere ndĩ class 4